Arutwo 38 nimaikitie ngono thutha wao kuhofanirio ni maabitha borithi nyumba-ini imwe iri kuihurite nduma mwena wa Thika, kuria aikari maugite ciana nyingi cia thukuru ni ikoretwo igithie nyumba-ini ino na magakorwo magikurahania na ciiko cia urathoni, kuria aciari moritio kugia na wĩigĩrĩrĩki na ciana ciao. Kumana na ndeto ino, aciari hamwe na ene matatu kaunti-ini ya Murang'a nimokite na njira ya guthara arutwo riri maracoka thukuru, kuria muthenya wa umuthi aciari maumagaririe ciana ciao nginyagia thiteji cia ngari na gutigirira ni moimagara na kuria ngari icio imakinyie thukuru. Mundu akamikaga shua ni umagaria mwana wake nginya haica ngari ni tondu ciana ngirora riu ta guku tauni ino ya Murang'a ihinda riri cihurite no guterereka iraterereka. Mubango uyu nuronekana nugukorwo giteithiriria hanene hari guthara arutwo riri maracoka thukuru, kuria ene ngari icio ni marikoragwo maraniirie na arimu a thukuru iria ciana icio ithomagira, kuria cibaugite mitaratara ino ni guteithiriria ciana kwagaga kuingirania na maundu matari na umithio. Tunyitanire na arutani a macukuru tukamahe ngari tugakomunicate na arimu nigetha tutigire ciana ciena ũgitĩri wa kũigana kuma kũrĩ mũciari wao, aciari matunengereria ciana na ithuĩ tugatigĩrĩra ciana icio nĩ ciakinyĩra mwarimũ. Na andũ a matatũ na borithi na ithuĩ andũ a administration arĩa manyitĩte taũni ĩno tukiuga nĩ tũrĩnyitanagira nigetha moka makinya stage magathiĩ kũndũ kũrĩa kũthiaga ko nĩ kũhingũra thukuru kuhinga kana hafta. Aciari othe ni moritio kuhimbiria mitaratara ta ino niguo gutigirira ni twathara rucio rwa ciana citu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.